Gĩtuĩkire kĩeha maita merĩ rĩrĩa Pauline Wangari wa mĩaka 30 agũire na akua hau. Mathiko ma Esther Wanjikũ wa mĩaka 72 ũrĩa wakuire mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku mambire kũrũgamio kwa ihinda rĩa mathaa mana thutha wa riboti ya gũkua kwa mwarĩ ũrĩa ũrarĩ kĩhinganda gĩake. Dada yangu naye tukamwacha nyumbani tukiwa tumesukua mama yangu kwa mosari, tukakuta hata yeye amebariki. Andũ a nyũmba ĩyo macokanĩrĩire na matua itua rĩa gũtabania mathiko ma endwa ao erĩ nĩguo kũhonokia mbeca na kũgitĩra amemba a mũciĩ ũcio kumana na kĩeha gĩa kwambĩrĩria kũharĩrĩria mathiko mangĩ. Andũ arĩa magũcakayaga nĩ matigirwo makĩenja irima rĩa kerĩ rĩa gũthika Wangari na andũ a mũciĩ mahang'ania na gũcaria marũa ma gwĩtĩkĩria mathiko macio marĩa maheanirwo nĩ chifu wa gĩcigo kĩu. Kwa barabara pame tukasema ni vizuri tuwapumzishe wote wawili. Na hiyo tumefanya hivyo. Kwa hiyo tulifanya kazi haraka tukapanja njeza msichana wake ndiposa tumefanya hiyo kazi siku ya leo. Kũrerĩkana atĩ gĩkuũ kĩa Wangari gĩcũngĩrĩirio nĩ kĩeha gĩa gũtigwo nĩ nyina amu nĩwe ũramũteithagia kũrũmĩrĩra mũrimũ ũrĩa arakoragwo naguo wa kĩbaba. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.